Nĩ mĩhang'o ya gũtheria mĩtaro ya gĩko gĩcigo-inĩ kĩa Eastleigh kaunti-inĩ ya Nairobi. Mĩhang'o ĩrĩa yatinda ĩgĩtwarithio na mbere nĩ kambuni ya ũtungata wa maĩ ya kaunti ya Nairobi ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ. Mĩhang'o ĩno yũkĩte kũrũmĩrĩra makaya ma aikaria gũkũ magĩtetia thirikari kwaga kũmarũmbũiya na gũcũngĩrĩria aingĩ ao kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, ũndũ ũmwe na ahũri biacara kũhinga biacara ciao. Mulisikia hapa maji na siwa imekuwa contaminated, watu wakaogonjeka, hata wengine wameafa, watu kama wawili ndio tumeconfirm. Baadaye ikatangazwa ya kwamba ni cholera. Saa hizi mvua imeanza, storm water drainage zote zimeblock kuanzia 6th Street mpaka 12th Street. Afithaa munene wa kambuni ĩno ya maĩ Lydia Njambi augĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ akia manyũmba arĩa makoretwo moneire gĩko kĩa manyũmba maya mĩtaro-inĩ ĩno, ũndũ ũmwe na namba nene ya andũ arĩa mathamĩire gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũhũra biacara. Kwĩna mahiga, mahiga maya nĩ marekereirio makaingĩra kwa gwĩ sewage, na ningĩ magekĩrĩrwo makaigĩrĩrwo igũrũ wa sewage, atĩ tũtingĩhota kũ maintain sewage tondũ hena indo cigĩtwo igũrũ wa sewage. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka werũ mĩberethi na mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko mwena ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria thĩna ũyũ kũhanĩka hingo ciothe rĩrĩa kwaura mbura nene. Thirikari kwĩna mũbango mũnene mũno wa gũthondeka city gũkũ Eastleigh ĩkorwo ĩrĩ city, na ona ithuĩ twĩ mũbango-inĩ ũcio no tũrabangwo nĩ thirikari, na mũbango ũcio rĩrĩa ũkũingĩrana nĩ tũgekĩra mĩberethi mĩega mĩnene, onakorwo ti inji 9 ona kũu mbere inji 12 inji 16. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩarahĩte icigo-inĩ ciothe mwena ũyũ nĩ gĩcũngĩrĩirie thukuru wa mũthingi wa Twinite Academy kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩguo kũgirĩrĩria ciana cia thukuru kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Thengia wa thirikari ya kaunti ya Nairobi gũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere mũbango wa gũthakaria kaunti ĩno, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩragũtũnga waingĩra gĩcigo-inĩ kĩa Eastleigh, aikaria gũkũ magĩkaĩra thirikari ya kaunti ĩno kũmatangĩkĩra na ihenya nĩguo gwĩthema mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ gĩko gũkorwo yarahĩte gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Eastleigh kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.